riu andu ne mararehe tundu makarehe tundu kuri marauga kikorogoco riu ngitindanira ukiga no Ngai ni akurugamia kihoto to no ngionete akirwa bara icio na akahotanira ona magoti macio ngikorwo ne mathirire matikoragwo kuo they are not there anymore ni kuri makihurire magakiri inbox makinjira ne they want to apologize, they want to come to church kuri marauga ne megucokia indu cia kanitha ni ugatigwo nginya arata nduri ona ngi wake mahuragiro kaigwa gutindarenda uhoro ucio weru maundu ma turoniro maundu maria uronekana na mutima ndingi kwihoka ngamera ndingioka ukigurira kanyama kaba nguikirie mbeca ari guo ona kuona na andu matienda muonane. They don't want to associate. I want to tell you Ngugi wa Karanja ndarikia bara tondu bara ni thiega the cry may endure for a night but joy comes in the morning. Ndarikia uria ndathondekire kiongona ndirambia kumira uguo ndirambia kumira riu ukora nigo marakwandikira tu emoji we ni wetitwo ni Ngai wewe mbeo ya Ngai ndingithira we mwite depression ni rari kunyite tirari njite ni yambire kunyita eni ngakora ndireyariria ni ndireyariria ni riu ngona thitete garurukire wanyita na kia ngwire Ngugi wa Karanja ukikora buji akinjua kana agithia gikaba undu tigara rake ona no tove na preacher depression ni kunyita ukambia ukai undu utarekaga ni uranyuaga njohi we tikandi anyuaga njohi depression we urahonirie atia depression one thing ndamenyire ndira depression ni hindi ndaingirire riu ndaingirire ngiona andu ni maranuma ona ngigira TikTok ndametire maundu maingi ndarumanire pio 2 hours pio yari na andu magana mau ukirumana yega wa maruma iciuga iriku dito twabitie na ngui cigathitambite uguo hindi we ni urwarire hakiri nie ni ndwari na ndiramia ni ndwarire Ngugi ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni meyoko wakwa ni thinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa baria marigura atwa mokre imwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka mwega uko huruke na family na arata kuna ni kundu kwega ni guthaka ni uri ukawone maundu maria mothe tukwiraga to ni kundu kwega muno ungiuka wikare na arata aku tukurehagira tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njari muno tukurehagira maundu marito makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Moria family, the only family with the positive vibes gakunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi no wega ngwambiririe tabarira ngwira ndumetagwo Train Africa Properties Limited aya ni endia broti nguthi guku bururi-ini riu twina mugunda brand new wikundu gwitagwo Kanyonyo ni mugunda mwena ni gwenda take advantage ya season nigetha wige na mugunda mweru mugunda ucio kundu kwina haria Kanyonyo shopping center uramuona mugunda ni guo uyu barabara ya Ramini weno na kundu kuu ni kwega muno Train Africa ni magurite kuu uguo na makairiga magekira gate ya kisasa kwina mai kwina thitima kwina barabara aikorwo we ni wenda gwaka nyumba cia ukomborithia riu ihinda riaku ni riakinya no rikane kundu kuu ni kwega na Train Africa makwendagiria mugunda wina taito kwina barabara kwina mai kwina thitima na ni kundu kwega broti urenderio muigana wa ciringi 350 no wariha cash wariha na meri 3,380 na wariha na meri tandatu karia ciringi 220 etikira kwina CEO wa Train Africa Mr. Simon ko tukira 0713 64 22 21 na urikane na makwiraga aikorwe hau ugo no one ciringi 10,000 ngiriguo oigwe kiro gitagwo Smart Investors Club eguteithagiria ati we urathi na mbere gukorwo ugitwirorera no wakorwo ugiikia ciringi ciaku 10,000 hinde cikaiganira ukanengerwo mugunda na tukuheaga namba ya CEO mwenyewe buka kia giaku muthi nigetha ukorwo we andore a mbere me ukorwo maki gira thiini wa mugunda uyu 0713 64 22 21 nigetha maguikie mbere na tukerekerie kwina andu metagwo Phone Prince Kenya marakura ni ihinda riaku ria ku upgrade thimu yaku Phone Prince makwiraga ihinda riaku ni riri nigetha ukorwo ki upgrade thimu yaku uthie kurio umanengere thimu yaku wongere kanyamo kanini maguikie mbere makwendagiria thimu ciothe regist makwendagiria speakers cia bluetooth makwendagiria indo ciothe cia gaming mwana wakwa arathakaga na thimu yaku gathaka na tablet ciothe wathi gwa Phone Prince maundu maku mothe ni marikitie kurubuyo na njira
njega etikira kuhura thimu na ihenya muno nigetha witikire guthie kou na wathie kou tugikie mbere maundu maku mothe makorwo me mega 07 namba yao ihau uguo makorwo haria bazaar room first floor wakinya first floor kuni ukorwo kimakinyira na nigetha maundu mothe makorwo me mega karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa uria ukoretwo ugitwarana hamwe na ithuĩ andu ni makoretwo makiuria wathire ku kuma warurumia thi ai gai bodo aikwera bodo waratuma kirenjaga gĩa kane mwaki wetondekagira kuria kwina mathikori tire mere kei bado yakeragire tondu riri Itago kirima gigakara mwaki gigakara ukora kirire bukiro karigwo ko gikoria atia giki na ndoti githiria ndege cia thirikari ukona gutirahora the fire is becoming bigger and bigger and greater. It is sizzling. Sizzling ne kuga ate kuongerereka. We. Maundu makoraga andu ona magithi barari. To gukira Ngai agikuhithe kuondekana u. Andu ati ungikona uru ukite kuri nie ukahitha. Na ru ngiuga atiriri muthenya wa ru guti mundu menyaga uria gugukia. Tondu we nduramyora gwika atia kurikia no ndu ni uthioga guko na twetheri handu mandiko na gwetha mandiko macio ni ria guka guko ni guthomera mandiko me thiini wa ibuku ria thimo ati thu cia mundu iria ikomene tondu undu utekite cigukingihota njuri ya mutwe no hote gutara njuri yaku i mutwe asa ona ndiu ni cigana ndwajita riu acio ni aria makwendagira uru gutari undu mekite you are innocent, you have not done anything no mokira gatuma magakumena for nothing for no reason ogwo tu kwina mundu urangithaka ha karigwo riu njangiri iri ratheka ni horo ro njangiri we riu mitheko itu yacokire gitano maundu mari maingi muno but I said I leave every battle to God kwi maundu tangi no gitio kitariria andu riu no andu mangagirira 1+1+2 they get an answer riu na ona mucario ngenda mwaga na njari mahigari ndiagaga ki ndio irikita kia abogeithia andu aria riu eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV ni nie wanyi Prophet Peter K Mahali Safi ndagiuka uri ngi haha ni mukoretwo mukinjira ndathire kuthie njuke twarie na Ngugi na riu ni ndacoka o haha hindi ngidamuri ndamba guthie ahorere ngoro matamuru ngigia na riu horo wa gukiara ukaita riake na riu ndoka o ringi nigetha twaranirie muthuru ni wa bata he is my mentor na riu ni akinjirire ngiuke tukirorera maundu megukihana undu wa mbere ni atiriri you know gutukaga atiriri ona hindi Ayubu akorirwo akigirira maundu aratake no mathia kumumiriria ni mathia kumumiriria tondu riu ri ona thengia atia gukora ati hena maundu wa akiucagirwo ri tukuga ni uhoro wa ma na ithuĩ tugaga atiriri na tugaga maundu mo tutingitikania namo na ucio ni undu tubatie gukirira in all the ways we cannot support that ucio ti undu tungi support yothe ni undu tukwenda gukirira na njira nene muno na no tuigaga atiriri Ngai atume kihoto kionekane aria mone kihoto na prophet one kihoto that is our slogan ati maundu mau ithuĩ tutingitikania namo nohoro ukihana atia ni ndioho no ndirahunjia haria ruiru ena rumana njira mono ta wina depression gwise ni njirite kuruma na TikTok we niki warumanagira TikTok niki tondu ni andu ane mokire muno na ngona Ngai ndarandwirira ukiora Ngai akirite ki Twere bore ndake ndathiaga gikira ukarigwa atiri ni urenda uke na tondu ndenda ndirwirire ngakimura ndugithie tu ungie mbere nigetha nyone wi mwena wakwa ndararia ndi iguru rikiragera mundu ni rega ukirira pio na ngina nabi magakuhe ndumiriri tari na kuria iri tondu ti ndumiriri irabiva na undu uria uragerera magakwira bara no nyingi we thio na bara ndoite bara ni hindi ukurwa ni ta mutumia ungi wokira hu njira Ngai anjira atiri weterere atiru bara ati he ingi guka ithatu taizo ngibora we njerera riu Dieri wona riu thio karwe ona ingira horwe tondu bara iti gwikuraga ndugithira no bara ndigutiga the same ngigutiga ati uria prophet uria ra ena irati bara ndiri meago na mwamiona ya tuniniire bara ti njega bara ndigigutiga the same ana kana ni allegations kana ni ciama ndigagutiga the same tondu menya atiriri ndeto icio ciaimira in public ri riu umenye bara ihinguragira thu ciaku mweke wa gukuhura
Tare ureke ngwire mundu gwethaga karanjetagira haria gakuhurira ka evidence tu kanini uguo ngete nikio nikio riu ona ka chance ga gukuringira hau ne gukuringe kuri mutagera gukuringa egwetha miri ya gukuhurange nginya mawega maria mothe waneka nginya mawega maria taru gabara karari hau ndinde akora nginya ngiuga comment kandi ga comment nginya nda comment to ndiramenya itu ria rihana ri na we already we bara ire ngiri na nie ndio bara ire ro ndira inyuĩ mumenya maundu mama murega kwaria niki mundu akihurwo gutiri hiko ga comment maundu mega taru warie ma witigirite ngai uria uraganaga na gaturia muoyo kwagite kaundu kega ndandeka kundu guku no ende gutera athie ti mundu mwega athie kinani ri kindu kiuru ni njangiri ni bara muhunjia na basi taka ya mundu ciugo ingĩ na ndingĩenda kũgweta nĩ ũndũ wa ndikani wĩkĩte disclaimer tondũ nĩ maũndũ ũrarumwo ndaroga irumi ũngakora cia kinya 3,000 ngauga woi aya no marakuinagira hosana na reke ngwĩre ũhoro wa andũ aya a YouTube aya na tia agũkwamũria family YouTube ingĩaria in general no na indo nĩ manuma rĩu nĩ kĩmera nĩ season rĩu ningĩ ndiandĩkaga ndiekĩra mbica yakwa to mbica yakwa ndĩrakirehe maũndũ maingĩ ndandĩka short message the Lord will lift our hearts ngero thiĩ na kũu ngome ĩno ũrĩ ngoma arandĩka we taka ya ndekĩrire ka video rĩ ka video ngĩna TikTok ũguo ndĩna gathuti ũguo ndĩiga atĩrĩrĩ ndĩra mũndũ anyandĩke atĩrĩrĩ ondora hiyo masuti hapo ya takataka ndĩ yakwa Oiga moria bwana kibende mamuria kingai ni Jehova ni rui ngai ndikora ora ndio message ndio amba gutheka ndi andra mwandikire atiri haki you have made by day ni bandira thekire ni ugateke maundu positive ndugateke maundu negative ni uguthira yes na kinu gitumite prophet Peter K arugame umuthi ndigate I'm perfect I'm not perfect ndire mwagireru ngugi tondu riri maundu no maingi maria meru gendo-ini no kiria gitumite ndugame na ngoro ndi haha muthenya wa umuthi ndio meriria andu na ngamera atiri mundu arugame angikorwo ngai ni kuri ngai matu ni gukurwira but ndugagaikare hau a righteous man falls 7 times ndugaikare hau bara-ini warahuke ribaribe wike maundu maria wikaga nigetha tukimenye kana ukirio ho yes umenye hingo ciothe ndakwira oguo bara ri ihinguragira mundu mweke wa andu matarani na thina nae makambia gukuru ngona no tubara but ngai eri ona hinya ngugi wa karanja tutiguthira tutie matirio maguthira ni undu ambere ati ni ndiko ndina uru na mundu na ni ngora yakwa ndikorwo wekuite mundu ni ndire thina ni ndi akuhoera muno ni ndirutagira ni murumagia andu ndiroraga ino murarumia tondu riri ni hurai ni ndi ngoretwo kanitha-ini njui bara riu mwaki munina ri tugucoka turorera ku kanitha riu ndetabahe andu akinyira gwate mwathani ngwithie icokiria mundu riu undu mumenye ni atiriri kindu kimwe kingi we bara ino yothe yaku irakurutiria atia bara ino ndi ure tambethomera mariko methini wa ibuku ria Thaburi 34:19 ni ndenda kurikira muno nigetha ndorane na njira cia ngai tondu riu andu ni marakionaga ta itakiri muono kuno ni kunyitana guoko tondu ndikire no ndungi hau no kiigunyoro riu ndocokire kwa mwathani ndi kiugo-ini riu ndena thagumia tondu riri ni kuritu kuo haya Thaburi 34 kim 19 hau 34:19 kuga atiriri 34:19 kuga atiriri mundu ria muthingu ni atunganaga na mathina maingi mundu ria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no riri mwathani ari muhonokagia kuri mo mothe Jehova ni ari muhonokagia kuri mathina macio me mothe mundu tweroki kimaramari mundu asa twerwo munyui wa bangi asa twerwo munyui wa baki asa twerwo mumaraya asa twerwo mundu ria muthingu ni atunganaga na bara riu ndugete ati bara ukora imaramari ukora mundu ucio muthingu rugamite ni atunganaga na magerio maingi na bara nyingi no ngai ni amuhonoka ta ikurukia hanini tu au kianda hau twendi uigue hau twendi kaiga atiriri amumenyagirire wega na hatire ona rimwe ona hatire ihindi ona rimwe riake ringiunwo no anyita ati amumenyagirira wega na hatire ihindi ona rimwe riake ringiunwo mundu ucio muthingu ngai ni amumenyagirira na bara ciothe cioka ti ciothe cioka tondu twerwo bara koraga mundu ucio muthingu na ngai akaiga atiriri ati ni amenyagirira mundu ucio muthingu bara icio itingimuni ona hindi riake ritingigonyoka na riunike tikio ngiri haha tondu riu ni ndwikanitie bara riu njeteire ngai anjikire gold medal anjikire tu kandu gutuma mugia tenera ni ndungata ya ngai yes ndi muthaithite muno na undu uragubundithiria ati urabundithia ati one thing
You should not trust people. Ndukehoke andu muno igana kwa igana ngugi. Ndukehoke andu ati wihokagia arata igana kwa igana. Ndukamehoke igana kwa igana. Wihoke Ngai wiki tondu andu ni macenjagia na imera ni cenjagia. Na no wikore hatikaine ngina ukageria kwariria ndukageria kumera I did not do this. I did not do this. Nwanyita. Riu tiga Ngai agutetere na kwaririria ngugi ri. No ngihota gukwariria. Nwanyita. Tondu gikundi kire no ndara manjira mauga atiriri. Somehow 80% rona no kindu metigeirie bado makauga atiriri ngina igotire ni prove guilty. Kuri na andu kwina andu mena nganja ona thaici na riu ndungimatuira cira tondu ni bara yoka na ndinokira nyaururu yokira social media riu andu ni mararehetwo undu makarehetwo undu kuri marauga kikorogoco riu ngitindanira ukiga no Ngai ni akurugamia kihoto tondu no ngionete akirwa bara icio na akahotanira ona magoti macio ngikorwo ni mathirire matikoragwo kuo they are not there anymore ni kuri makihurire magakiri inbox makinjira ni they want to apologize, they want to come to church kuri marauga ni gucokia indo cia kanitha paramrede ndi hariria moka no ngumarekera na no ngumukira indo icio cia kanitha gacoka ngona Ngai mwega reke ngwire bara icio igatuma tu the battle strengthen our faith shuka iga strengthen faith faith na gikuru witikio bitikio tukaruma wanyita gutire bara igagutiga ati gutiga the same no naguo bitikio waku ni urumaga taru ni urajitikitie Ngai thaici tondu oko ni horo wa Shadraka Meshaki na Abednego tuga maikiro iri maria ria miruthi aya mundu etiro Daniel agikiro maria ria miruthi wanyita ara maikiro mwaki-ini uirima-ini ria miruthi na no ndiraga andu atiriri hindi imwe no ngiandika mabuku maria ngucoka nyandike thutwo ni ngwandika mabuku maingi muno gwa gikero giaku ndirabe andu ngienda nyandike mabuku ni ngumandika na uri maraunjiro haha ni ndera riu njuri atiri wandike mabuku maundu maria ugereire ni gwa kwandika ona ndingithiite riu ndikiambiriirie ndiragetha andu acio ohigireru wandikite my trading line kwiragwo prophet uriku wa Mkorogos andu manjitire wa Mukorogo maundu maingi aka depression reke ngwira nikajambura ngugi by the way ri na ni ubati ukanjokagiria ngatho mundu uyu ni ukiwe ndana rehe metuo na ni ubati kunjokagiria ngatho ni atiriri I have been always been ni nguhuragira ngakurio hana atia mwana wi to menya andu ingi muno ri ndumagira no ri andu ingi muno ri murata wawe kuingira thiini wa thiri ni kura moraga na ni mane moririe gikundi kia 70 he igana ri matia na igana kuhuria na ndi mara ati woi turi o rugendo mandiko maranjira we ni mumenyeri wa Israeli umenyere muru na mware watho makanjira ri tugukwariria haria tundu me maundu ngauga atiriri riu anga mundu uyu mubui wa baria marigwa ngado kiri ngoro ya Ngai tondu riri ya ikara kandumira ngirigire ngakiona haria nguhiririkire this is my belief ni niguo witikio wako koragwo wiho ni atiriri prophet guku kwa muri uri wana tufikira uteithio munene I know ndanona ukite na mitumi ingi muno ukuwete tugithie kuhe andu aria mena thina twana thina we na guku tugathi na guku micini tugathi kundu kuritu tugathi kundu kuria kungi tugathi kundu kuria kungi tugathi guteithia andu aria angi andu aria angi no ni aciumaga ngona atiriri what if it was my brother no wega wikira kira tukiuga ati kone ndungimute yani igiokira hakuga mundu ucio kana you know sometimes umuntu atiriri utuikaga atiriri mundu utugaga na muguruki ukamuthekerera just because he is not your relative what if is your mother riu no gwacakaika kana kiratu kiwa put it in your shoe niri ugu niguo ni na kiwa guku tuga ati tuheaga andu othe mweke wa kwiyaria na kwiitu na mundu ali na tukathi na mbena kuga atiriri ithuĩ nie hakwa ni mwenyewe na kiri maundu mau tutingi manyita mbaru ni tukwenda kumokirira na njira nene muno na tukaiga ati onacio maheo kihoto mundu wothe ne heo kihoto tondu Ngai no awaragania no awaragania koguo undu ucio ni gubundithĩtie andu wanyita thĩna-inĩ wĩingagĩra wĩiki. You know depression is very real Ngugi. Depression what happened gwathire thethaga mitheko na tutheka na ngamiaga it was not there anymore nwanyita na depression igusemaga you know by seeing by hearing nwanyita depression ndikindu ati ungiukira ukireta ungiukira na homa no depression is a ne hopelessness ni ukaga mwihoko Ngugi wa Karanja andu othe me against let me tell you the only people that can stand with you among us that onaigwa tukiari horo wa ciari ha no mamu wa mundu nyina wa mu andu mami oratiga horo wa andu wanyu aki nona mamu wanyu ucio wina gitambaya kia disciple ucio no ngirugama nawe ni ndera we
mutumia ucio my mother have really stood with me ucio natari muthomu ugwa hana karagacikite na ni wega mutumia ucio na Ngai andeithie muno na ndathime becira ndana mwe no twithira na mwe tituhu Wanyita kuhe mamu my mother used to call me every day akahura ndiko riu takireti no amia nake ni onjorithia muno kimera kiu ni ara oi mwana wakwa riu ethera kuria njera njikiri kanyamu nigetha ngamuone nyitirirai tu nyitirirai andu iyo niyo mbeu ya muci uyu na ngihuka ona ni ndingitura miaka mingi wanyita she could even send money ngina ngamuria mami urauta ku mbeca ndui andu ni magithi ndacangirwo ria ndacangirwo oro ucio ri makariganwo kanitha no amba kugia na shake up no wanyita kanitha ndungeri mean the same again uguo gwi gikundi kia bagi ikara muci umenye hena gikundi giteguka gikundi kia 70 haigana ri meko maikare muci macuthiri nyina ng'anie kuu ikoni acokirwo ni gugicoka ni turiu ni tucoke no menya matiamba guco makorania ng'ania umakua okorwo ng'ania acokira ni guco uguo kihinda giki kwina thina wa itwiku hindi gutikinde uroya uticana korakioya twanyita ndungiunja TikTok teyo tondu ona nikuo riu mwaki uragituthukiire so my mother really stood with me she really stood with me no indo iria ngihithitie kuaga kiendia depression ni rari kunyite tirari njite ni yambire kunyita eni ngakora ndireyariria ni ndireyariria ni riu ngona thitete garurukire wanyita na kia ngwire ngugakara ngikora buji akinjua kana agithia gikaba undu tigara rake ona no tove na preacher depression ni kunyita ukambia ukai undu utarekaga ni uranyuaga njohi we tikana anyua njohi kwi njohi uratumaita kuma muranga ngore tondu riu we depression we urahonirie atia depression one thing ndamenyire ndamenyire ndina depression ni hindi ndaingirire riu ndaingirire ngiona andu ni maranuma ona ngigira TikTok ndametire maundu maingi ndarumanire pio 2 hours pio yari na andu magana mau ukirumana yega wa maruma iciuga iriku dito twambitie na ngui cigathitambite uguo hindi we ni urwarire hakiri nie ni ndwarire na ndiramenya ni ndwarire ngugi ndona arafu message cia andu makanjira we are disappointed at you we ni turaigua tukunyarire na munyarare we tutirenda thie ehera hau na wehere TikTok takataka eno riu kiundu kiu ngona haiya tugwete andu ni magakinya andu mamena igua maranjita kabita na kabamba na maundu mane mehera riu miri roka hairu mane riu ngiona Ngai I think I'm depressed no anyita ngaremwo kuria ndirona umenyete guti mundu ona kawega gaku na kariku tiri ona kamwe ngakiuga ngandika uga atiri ngina kura anahena mitu ya metu ni zetu akuhea mbeca heane tuwe waheanaga we jangiri jakara yani urathiriki irubi kai irubi ngugi wakara reke ngwire ngai angikorwo kwa kindu gikuraga ukue na iheja ona tiga kwiyuraga tiga kwiyita do a mess in YouTube or Facebook or TikTok ukwiheja bodo wajita andu othe me against you kwa samara kuruma na magakira tu emoji magetha tunyamu kwina nyamu cikoro cia emojis emojis na ngi cia animo ugekirwo hau gekirwo maundu ndikora utagi maundu macio ni cihuraga muno icio ru waciroro gukwa Ngai how will I come out of this how will makaje hokate hindi ingi wanyita ngina mudaco ngina ona niguo aya mahu ndaraya mahu riu arajita ingu hey riu ngona toro ni waga the whole night I could not even sleep wakio gugu akaraja ndiroririo ngiciragia uria ngakua mathiko makwa magitwingitwo gwika mathiko no ngitwika MC no na ate ngitwika MC mathiko maku no ndona kana we yeherie nundu wa uria nguri hana no ndona ka no uke no ngiuka imucere nigetha ukore kwida MC ungi ngore ogithikwo ngore agikurukia ria ku atiri ni acererwo ni kurire muranga riu andu ni megukiwa ngugi wakara njore wakimuderire ero oka no ni bauma mucemanio ungi no ni agikinya riu gicoki hende ngiri thando wiki atia ndareke ngwire wona ngira andu makiruma na guku TikTok na YouTube some people go depression ona no ukore ngi ucio urakurumwo nake ni murwaru no murwaru nake no hari ona opportunity ya ku revenge na mutumia wa US no ajiri dikana mwita ajiri prophet you are depressed ngimura dikoda ngoma icio wira cio ndi handu ndi ndarwa depression akijira you are depressed ama psychiatrist acio amutemeta kwa psychiatrist acio na thomeire maundu akijira prophet I need to talk to you tukiarena tondina kitha akijira riu akijira sense ya depression na kinaki kimurau ingihota ta kura depression na ndiri oyagira andu makaona
akenjira then you are in it. Akenjira kindu kia mbere tiga kwaria TikTok, don't go there. Don't talk, don't do anything because you'll mess. Ona akenjira ni restrict na akenjira I'll be monitoring you. Ndukuingira hau tondu ni ukurumana. No ni njoka gatho ndarumana hindu tondu ndarumanire mathaa meri mega uguo Ngai ahete hoti ucio ri. Guti mundu anacoka kunuma. Na ndahiru kindu ngiri almost 7,000. O hau kirumagwo. Ni tondu andu mendete uguo. Hari andu marahe nyamu icio makahe gakobia makahe tutu numane biu. Nayo gathiririkia. Atikana. Ndacithirikirie gucithirikia muno ya mundu angindumira kanya mugundi kumbubura tondu he cigo imwe cia gikiririe miaka ona ngona gatatarini ndukia apologize kuri andira moni okirumana ire Kenya bedie kwa hinda tondu riri ndirahona asa koraba kurumana hindi ingi ndirahona niki murangia ndera gwate mundu no kurumana ni ndarubandire gukihanania ndiki ni ndarubandire ro tindi kwenda ni kurwara ndi meciri bara laina wa moke Ngai athite anjikite wega ndakanjokereria tondu mundu agituraga o mathina-ini macio maundu macio riu na ngagikorwo riu Ngai ni athite akiheaga undu ucio ni affected social life yaku guku barabara-ini. One thing ndikuga ndu affected tondu ni ugithio akiona andu marakuonaniriria ucio no riu andu ingi makorwo me they are not negative taru andu ni I won't lie ni andu ni manyira ndikira manyendeire ni Ngai agatumanga manyende andu ra manjira oi kai ni tunie maundu maria wagerera ma oi kone no kwiyuraga ma no gukua ona he mutumia kwa sababu tumanite wa haria muiki akiuga atiriri agitumana muri atongi wake atiriri handu hapitagire gicono giki ni tondu ekuho miaka mingi mwire yurage kai we wake okanjira ringi murati ndiyura kocio wakwa ngoma iyo akiri ngoma piu ni ndiyurage ndigi andu makire indo njega guko na maundu mega na ngari cia no menyatire we prophet ni kingwire maundu maria wagereire hindi iyo ri some of us ikoni tutwagirie maundu mau tungire mbirira-ini ni Ngai wanjumire because menyate no imagine breaking news tiga breaking news no ni citizen ya andikire atiriri most wanted ona ndamithomo ngiuga atiriri Ngai mwathani wa andu gwitiganagiria andu akuni no mandiga riu ni wandiga most wanted ni kuona uria gutheka reke tondu riri toka ura ngina hi mwathani ndungandiri uyu gora gwatire giki ni kinande ni kiuru muno niye gukorwo gwirira makiro ati gwikirwo bengo most wanted ndungata Ngai ratundite thaithanire mioyo bisofu kwanza barekira ngina ndekirirwo na karaji uguo na musibi ona ndiru haria ndari ngiuga atiri riu ri gukua no muhaka tugakua tutingihota kweheria na kiuria kinene ndigiki ukaofanirio hana miaka ya mundu ni mitare we ni ndonaga ndacuthiririo na maitho maro ndonaga kaburi gatiri haraihu. You imagine in citizen riu kwa saru haria hamakirie riu muno tondu Jeff nona Jeff ni agithoma news augire one prophet from Royal the church have been invaded by goons. Wagida Ngai Jehova rinima konteria linda no wadiga Ngai ni adiganiria but one thing God assured me Ngai ni ajaragiria ona ndi kuu urike Ngai ni aragia ngina kukwina ruo ruru rikiru muno mundu atangi understand Ngai ni aragia ngugi wa karanja and one thing God promised me that he will not shame me no ngimwira atiri mabengo ukire kire njikiro na njira ndukunjonora adonere kwa saru ndekiro ngina mabengo ongi gutungataga niro ndahiro horo wa Paulo na Sila cio ria mageragira maundu macio naki ndungata cia tene maundu maria mothe ciageragira and to confirm that God was still on my side ngugi wa karanja kuhotherwo ciringi 700 kana 800 ni andu na ti anyu na ti kanitha we ini ndiramya ndimwite ni Ngai ni hari andu mahuthagia kafita ni ndimwite ni ndi ama product of God ni ndi mbeũ ya Ngai na ndigathira uko mbere ndina nina. How was it, you know, they won't kanitha kimomorori. What was going on in your mind? What was running in my mind was like, we get at the back of my mind, and I want to share to this our followers. We get you are not finished. You are not finished. Digedira
tondu mandiko miga kuri andu mena kioneki ni gutura maturaga no kuri andu matana kioneki ni guthira mathira ni ndina kioneki Ngugi wa Karanja ndingi akathuna ko giothe ndege kwaiga mutumba ndege kuiga nyanya ndege kurehe mucere njige kigongona hau Ngai acoke anjonore na niwe wanjirire na niwe wandumire Ruiru nderaga Ngai remember uga ni utete ciugo ciaku gukira ritwa riaku riu haha ndendera gukura na njira ingi nene you know riu nina daima njera ri after kuma njera ri I stayed one Sunday ngigwa terere arise ikoragwo Isaia 61 arise and shine ngemenya ne guthi nyenjo to ndio maya masina ndiagithia handu like 2 weeks ndiakenja to ngigithie kienjo gicokia oria ndakiri riu ngenja kwira Ngai ni kwenda guturana hamwe nawe no ndina ruo ruingi muno ndahoya ngarira ngaigua maithori maikihire ndungithi in public and all that so I decided to go back to the ministry ona na riu acirikana one makinjatairia gukuriru they were so you know they were so supportive makinjira dad we still trust you no we baba itu na ni gutuhunjeria riu rigiconoko kiria kiari Ngugi wa Karanja ni guthie nyone kigongona kuria ni matemete mabati magatua cuma magathi na mirango you know it was so messy icicio ciurite orova tondu ikanithe kiria icicio ona ngira Ngai okoro mwathani wenda thie na mbere na kathuna gaka wanengerete gaka ndingwenda kuona ugitumana na ndikwenda gwika ando na ndundu mucango na ndikwenda gwigia na ndikwenda gwithinia kana njike maundrama immediately gucoka kanitha-ini Ngai andumanire ndingikira ndirisha ngikira kingiripia ku guothe mabati macio mothe mari damaged thaicio no ngitikia kwari haro ku you see wanyita ngika painting ngihaka marangi ku guothe na and the church is intact Ngai aracoka aratuma ite macini iria ciitwo kwitwo speaker na ki Ngugi wa Karanja Ngai ni andumanire agatuma andu makarugama nani makahe speaker makahe ki ciiku turagoca ngina Ngai onake matini akagikena ngona atiriri wira ndurari muthi ni njwire njetwo no tondu njwire Samson yenjo Ngai ndetikiririe mahutie thuna iria kuragia you know some of us we have never been in such a situation how was the situation to you the situation was so much pushing wanyita one you are a pastor secondly you are a family man third umeje you are itagwa terim right in andu ne makui you have a name unokotire to ine ni ndio kandi na accusation ile ati ni uranyitana kia hinya it was so bad ni uru muno afu amadu marakorwa na suspicious eyes hey this wakiona sometimes ukaigua kona mundu ucio akiri kimara mari kiuru muno ati mundu urathia ati akahe andu njohi ri ati njohi na kwi vani ngurite vani tere yaku ati ndimeguri na matri si hau you know but all the same TikTok ni andu acio YouTubers ni magiethaga tundu twa gugitire na tuwe no ni ndamarikire na ngoro yakwa ndigwe ina thau na ni ndina thina na mundu na ndina thina na mundu Ngugi wa Karanja I don't have any grudge with anybody hana kana kadiri kale raciarire the other day ni ndiri na grudge na nikio Ngai hotete ku restore my faith na ka restore my health na ka restore kila kitu yangu githio na ndona wadora na maitho ma mwire ndona Ngai hena undu wa Ngai utigitio ka depression kanini niguo rero ne maroho makwanyi ndete ku onda kwa ni baraya wero depression tithiru you know you can imagine ni maundu macio mothe wagereire ri inu arafa na thingu kwa Karanja reke ngwire baba let me tell you ndukana kore mundu akikirio maiga haria wikia maiga some people are innocent no ngoro ndire innocent but some of these battles on social media angine kora maiga maria mahuru they don't deserve matira deserve Darakara ngurire aragia akathithina ngina ini uruka ati Ngai oko uguo ndigwa gereire uguo nginda arubandage may my God kill you nigukinya haria Jesu gutindiko arafu if you don't talk omenye ndipuraga kurekereria ri ndikio ndakwira atiri nie ndira Ngai ni wega na nie oko he mundahingire hindi yo ndarumanire nie ndahoya o kurekerwo hindi ngi no ni ndahonire tondu cigo icio ũraga kurekererio menye they are just within na we mundu they are just within you ugo ci thiini waku tondu ni thomire irumire ciothe urumitwo ukarakara ukaigua ruo rugakira the pain is beyond nona no muthine ni rucio ni wena ndungimenya kirio ngitira ndinakio you don't know kego ri njuri atiriri hi arameti gwire Ngugi wa Karanja ndakwira uri ngira gucokera uri even our viewers mundu ngirugama nae ni mamu wanyu
tire mwathiite nganengerwo nguku ngaria nguku na ngakua ona nikio na wewe gukorwo na muthithu tondu ni urari magitunguru kwanyu ni gitunguru no giguteithia muthenya wa uru ndwanyita tondu mutumia arathi akwira atiri we wi mwana wakwa maundu ma ngamuri andu maraiga ate guitura nkanjira fita tia kunjuria maundu macio ti maundu mega moi no riu akihambataga ogu akihambata ogu ti kwega kuo ndukinjira andu maroiga kendio guthukia ngoro ngamura thukia tondu agithukire akihutirio na ni araigaga araigaga ati nikio we ukithia guku na makari na ki kwi mbeca heo kumaruraya na ki ngamuria riu we haku tondu Jesu no rithie Petro ati riria muthiri acio ngi maraigo je riria tutari na nyumu athi kuhunjia andu maugaga ni ndio maikiwa mari atatu we na nyumu macokagiria atia agikiwa we niwe uria wakireketio mwene kanitha na maundu baria mangi mothe kiruthiru gwaku ni gugakwo kanitha ngamuria we kuringana nawe mawoni maku uroni atia akanjira atiri fita tareke ngwire mwena ndukanjurie kiuria kiu hindi ingi nie kana ni wikite kana wikite nie ngurugamana nawe tondu kiri mwana wakwa riu ngamwira riu mbeca iria nguhea riu no kurugamana ntongi na ndingirona mbeca cia kuriha nyumba kanjira ndingihiko tondu riri kuri andu makwendete muno na ni ndiraguririo ndi roho mutheru kuri andu makwendete rwajita but she really stood with me agathia kanjariria akahoera it was such a nice moment no digo ruhoro wa brothers yakwa na kina kiothe ndu makoretwo uguo gutiri mundu ati ukiri hau ate kumbiriria tondu ni atungatiri ndarenda kurugama nae muno ndakerwa atiriri guti mundu renda kwa associate nawe especially let me tell you ngugi wa Karanja kwi kindu gikoragwo riri isolation you are isolated we handu kando no anyita one thing ahunjia matingitikira kwa associate nawe and I had a very big team ona ngi manager ndi mari gukwa gwa Karanja tamahuragira uyu mutiuke munyumiririe mane nguthira makanjira ukurikana na maundu maanda ambe uhuruke ni turaguthaithanirira guti mundu ngienda kuingia associate na hindi especially maru scenario giakwa ti mundu na kwa associate guti mundu but I thank God there was one woman mutungatiri ucio ona ngai angikahe kanyama gakwa ni akaria she used to call me every morning atukahoya thimu-ini no wa US akahoera makadikire you know nduguthira. The devil will not finish you in the wilderness. You will not die in the wilderness. You are a seed of God. Ada hoyagira every morning. As okadindikira gicunji kia ngiricho. She did it like 2 weeks. Dimo in person. No ni ahoyagira. Ugo ne ngai ne atigagia matigari make. Wanyita. No riu andu angi gukwa agithura inaku matiri no horo cio wa gukurugama nawe. Nduri ho. Aca ona group ire ndari tondu ngire group cia mapastari ni andu matiega. Wa discussagwo hau. Matingike discuss no rakiona roho ndwini waranguriria ti atika ngai ndaranjaragiria nasa riu ngakiona ni hena ituika riho gatagati ka turakihunjige no ria manjita kanitha ngamera atiri to mwendamuriria ati ngai ngina ndungirikana ma ndokire gwaku kesa ngihunjiria andu mangicoke gutiria sadaka ikinya ngiri 70 ma ona kirikire muthenya na andu ari kindu nyumba yaku ndiari nde unjikirio na ngiri nginywe gathufu akanjira ui prophet iguru ni rikuregire pio ni ria kurega weso kagicagi ukaribe thie beke kaundu kangi ga gukurehera mbeca ru kwa ngai no waingatu nwanyita gutire ciugo ati kweho cia gukumiriria no arafu andu ingina ni maheni ndukanerwo never be told by somebody like that ati ni turakuhoera ndukihoya thimu-ini ngigwe ndi handu gutire uingiraga mbara-ini wike ngugi wa Karanja and you will fight alone ngina umire riu ni bena ngai waku na araikare ohetwo wanyita you fight that battle you fight that giant you fight it until you overcome it gutiri mundu ona brothers yaku they will go away mutumia yaku amwe ni magithia magakirekererio uguo karekererio you and your God riu ngai atangiuka guteithie we ni ugatigwo nginya arata nduri ona ngi wake mahuragiro kaigua gutindarenda uhoro ucio we riu maundu maya turonirwo maundu maria uronekana na mutima ndingi kwihoka ngamera ndingioka ukigurira kanyama kaba nguikirie mbeca ari guo ona kuona na andu matienda muonane they don't want to associate. I want to tell you ngugi wa Karanja ndarikia bara tondu bara ni thiega the cry may endure for a night but joy comes in the morning ndarikia uria ndathondekire kiongo na ndirambia kumira uguo ndirambia kumira riu kora nigo marakwandikira tu emoji
we nĩ wetĩtwo nĩ Ngai we mbeo ya Ngai ndĩngĩthira we mwĩte na nĩ mabita ndũtia gũthanganĩria rĩu Ngai nĩ agwĩtĩte. Igoti rĩu rĩa TikTok rĩathire kũ? Harĩ ũrĩa ndakĩarire na Mũnyũmbi tondũ tũtikiagĩte nĩ ndera Ngai kĩririkane mĩtwe ũkĩnjiguĩre tha rĩarirwo nyingĩ rĩhwa rĩa thikũ cigana othe mambire kũrutana nguo hau nja kuma ũrĩa rĩu mũnene nginya aya nini rĩu mũndũ akĩrũgamia kĩthi yake rĩrĩa okuona ũrĩtie na hinya ũcio mũingĩ wa kũnina ndungata cia Ngai. It is no longer there. Nĩ ndarutirwo etagwo Kavũri Kaigongona. We ndĩ warĩ wa mũico hau. Nĩ ndarĩ wa mũico no nderire Ngai kũngĩtuĩka atĩ Mwathani ndĩ handũ gwakwa igoti rĩrĩ ũrĩgayanie nĩkĩganio maita mau rĩu ona mwao ndikũmagweta because of some personal reasons. They are in my inbox. Marenda gũbanga ũrĩa mekũcokia indo iria they can do a kamchango. Rĩu ndĩroragia atĩ ndĩmetĩkĩrie moke kana nĩ atĩa ndiramenya nĩ atĩa wega. I'm not even sure. I forgive. Yes. Ndikwa indo ciria mekũrehe. Aikon mũndũ ekwenda gũcokia kĩrĩa ahire rĩ. Tondũ maranjũragia nĩ tue makĩtani nawe nĩ Ngai. Maranjũragia hathara ta mbia cigana. Rĩu ngaona atĩ kana ndigane na indo icio kũrũ Ngai nĩ andathimĩte ndige maũndũ macio. You know aikon mũndũ enda gũcokia kĩndũ nĩ wĩona tiwe wĩna bara nake. Tondũ andũ aingĩ nĩ kũrora marwarire. Nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩna ituĩka. Rĩu makona na makerwo tondũ ngĩthia TikTok ama TikTok ndikiuga ndakiumire TikTok makerwo hey mũrimũ ũcio thiwe the prophet kũrĩa mavunjire kanitha wake. Rĩu magakĩhũrĩra rĩu ngakĩra Ngai atĩrĩ niĩ njago na kĩonekane ingiuga atĩ ngũ wa karanja andũ arĩa makwakiucaga nao mathire kũ? I don't know where they need you kũrĩa mathie kũrĩ one of them nĩ ani inbox re ndagatwarie rĩu ngĩmenya reke marie na mairoya nĩ tũtigũtĩ tũkĩaria nake ona rĩu maũndũ no maingĩ rũgendo ino nĩonete Ngai twari o mwega ngũgĩ cirano mũthia na mbere naguo cirano rathi na mbere nĩ ũrathiĩte thia ngũkĩa gwĩthirĩkia kĩrĩ mũthitangwo kĩrĩ ngino thie hearing kabita nĩ ngathi garũgama hau no ritarĩro rie Ngai maita macio merĩ nyonete Ngai mwega mwe ndathire online nĩ ngĩndagĩthi Facebook ngorigo atĩ kamera iria ciamũrĩkaga gũgũtirĩ rĩu maũndũ macio Ngai nĩ yeheretie gũtirĩ ona ĩmwe maeni mangĩrĩ make no tarĩu niĩ kuma thero ngina igoti-inĩ hui kamera ma hui arĩa mũtarĩrĩtwo tiganai na rĩtwa reke ikara ũguo na nĩ ũkũrathimwo kamera YouTube magana ta mana hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ ho na yaku ndĩrĩ ho na ya mũhĩa no rĩu acio angĩ makĩrĩ o hau nĩ ndakĩmonaga ngauga ũrĩa githĩtio tũgeithanagia nĩ we ndagũtigĩra Ngai nguga atĩa rĩu ũkĩgiria akĩruta wĩra wake thĩti akĩruta wĩra wake nĩ wamenya rĩu maũndũ macio ti maũndũ ma gũgĩtheka ona nĩ ngenaga nĩ mũhĩa mũno mũhĩa njĩrire atĩrĩ ndakwĩra ĩno nyamũ yaku ĩngĩarĩa no ndigũkuoya prophet tondũ mũrata wakwa ũguo nĩguo mũhĩa njĩrire mũhĩa wa maingĩ rĩu ngakĩona atĩrĩ Ngai aromwĩka wega tondũ rĩu ona kũnjoya harĩa makĩmũ no ndagĩtire ndire tikuga ndigũgĩtire tondũ yake ndino kana yangu wa karanja nona ona ya wakiambatĩrire kuga ngũgĩ wa karanja nĩ agwetagwo mũndũ andũ magoka kũmenya wĩũ andũ nĩ nderagwo atĩ ni nderagwo atĩa no ũrĩa akirĩte na nĩguo athekaga ndararia rĩu ngĩigire atĩ ũmenya atĩrĩrĩ accusation iria ũra-accuse nacio rĩ ũra-accuse atĩ anga nĩ ũhoro wĩgiĩ sex nĩ kĩndũ gĩkĩhapenaga harĩa ta ngũkũ ngĩkĩone ũkĩhave sex sex ikĩhapenaga in public tarũ thaa ici ũĩ njĩra ya kũhave sex rĩ no heane ũhoro wĩgiĩ my sex life sex ndũngĩtindanĩria nao no rĩu maũndũ marĩa mekuona ndũngĩhota ũhoro wa sex ona andũ mena mathĩna maingĩ sex gũtindanĩria nao kana nĩwethe mbia mũndũ wa Ngai rĩu rĩ you do sometimes ona ena maũndũ makorwo me very personal tarũ thaa ici rĩ arabu ke ngũrĩ kuga karanja tũrahũrania na nyina Bless rĩ ona kowe prophet ũngĩũka kuga atĩa kũrĩ andũ arabu no rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩakwa kĩahingũrire mĩrango mĩingĩ mũno ingĩkuonia nĩ harĩ tangĩenda gũkuonia thimũ-inĩ atumia magoka na njĩra prove that you are not gay prophet warĩa gũkoma nani reke ngwĩre nĩ ngwĩtĩkia nĩ gwĩ gay nĩ ũkũhiũkia ũkaheũkia hinya rĩu ndigũkwĩra atĩ kaca no ndĩo thĩna-inĩ ndũkũrũma kanyamũ kanini wetereirio Ngai rĩu nĩũrona rĩu ũkarigwo atĩ gwakũrũma kandehere ningĩ thĩna nako rĩu kaũra atĩ Mwathani hitha hĩndĩ ĩyo mũndũ ĩcĩtagwo law moment werũ-inĩ ona ndũngĩkorwo na rĩa ndacũ rĩa rĩu kiumĩte kũ mũndũ atĩrendaga bũrũri mũgima
ati the bururi mugimaga thĩ ng'ima ni nderorirwo Al Jazeera CNN to mwanjiria ati Ngai niwe ndona CNN ngimura ati eni kuria na kwa andu aria mathoma news mena ngui iria cia kiria Al Jazeera no atrenda yes aria mathoma kiarabu ikandikwo haha thi ndui hana o mwarabu riu ngui cia mona atari mundu wao Jehova linia hey contaria overskill riu Ngai no mwega no ni akinjikite ga na akandugamia na ndikiri wa ngugi wa Karanja ngukiuga atia oro cio rendo wa gukuire ta ke ngwire atiriri mundu angenda gukunina ta maka imagine no ukirĩtĩra story arafu there is something that have been going on no na Kenya he kaundu karoka sai maundu macio wina Gikuyu tariu ni ario ngũkorwo harĩ igũrũ Ngai no heanaga rĩtwa nenda kwambararia mundu ambararia mundu angikorwo ni Ngai aroire mavumbini ni ngugindwe na taka microphone uhunjie ringi oguo na kanithe hano ni ya shirika matine makatha no nguhenirie ngui wa Karanja why lie me hau kamera ni muramenya ni ndiratrendaga we tiga maundu macio bishop tuhunjirie kiugo kia Ngai ithuĩ twĩ ndungata Ngai ugwika atia thitio hunjie Ngai yes riu ndiramenya ni ndi matirio maria matathiraga wanyona uguo haha ona gutigo gorandora na maitho ukamenyaga ndi ndi matirio maria matathiraga taringi kuhera cira uguo urathi uhitukite wina cira ndikona macira ni ndui riu andu ndungigiria marie number 2 rio mundu ri ni ario ana opinion yake no hero ndu mutukwenda tumenyere muno especially ithu turi Agikuyu muno na kaundu gaka twa kwimenya ni tuguthira turi ithuothe turanyita mundu tukahura tukainukia tukoya ungi tukahura tukainukia tukoya tukahura tukainukia yani miaka ingi gukari then ithuothe tuko there is something I want to say adu mena ngina wiru wa brand wanyita tariu page yaku kimiakite na ida iraihu no kamiaka na a lot of investment na mbeca na time tondu koretwo na digirithia ndiowe how we get into mashinani gwika maundu igakura then somebody just from nowhere urenda kumenina na muthenya umwe na munaro ndu nakona muthenya umwe imagine you want hakinyira ndugu Ngai mwatha ndaguthaitha ono korwo no wihia bakwa matha ndukareke YouTube ino iki atia mie ndakwira ni nginya guku twana tumirwo nginya ahiki I know ahiki magatumirwo nigetha ati maigia ngari manyitwo kia hinya ni maundu maria ni nyonete guku thutha uyu ona gitigi kinjikaragira ri nigana manginjiririria mangenda tuko no ngiagio iyo na tingi no njagerikana atatu ni aingi niki ndimwire atiriri uru uri ubangitwo ndakwira atiriri matuko maria turatura ni matuko mena uru muingi muno ngui wa Karanja we are living in the weekend days matuko mena uru ati no ukire oguo rucio twethe ngugi wa Karanja tumwe kana ukire oguo Prophet Peter Kai athie chwa age na ndukahe ona ndiriga ni ari we wina opportunity ati ni njike ikaranga ngakuria wi ku mundu nduke tumenye ura ikarite ikori mundu tari mundu ni uguthira arafu depression yaku nyitangu wa Karanja igutwaragiriria mbirira imagine waga mundu agukwariria arata like me ndu wa content yakwa ndu ngire mara they really loved him ndu assume andu acio othe marakuhuragira UK US ni magukuhurira andu aria marakwenkerejaga ona Kenya ni magukuhurira like there was a lady this lady etagwo Mrs. Kimani from Nakuru. This lady have been there for me na Wanjiku wa UK makaikara they call me makajira we are still waiting kwa gwaka thiuga kaundu kwa gwaka thiwarie na ngugi go back to your site thimwarie ni murara maundu ma family maundu maki there are so many things to talk about ugu neto we still believe in you andu cio makuhe mwihoko njira ngugi ni akuhurira ndu rane gutumagira message ona icia gugutringa gagura hey kai Ngai arakwiri utigane nani mundu uyu wa Ngai you need onoko ndu rafatara maundu no age situation ingi tirafatara mbeca mundu wakwira ati it is well itakuwa sawa ari hamwe nawe tondu ri ngugi wa Karanja ndakwira ringi na ngukwira ringi ngirikiriria kwire mwe ngugi wa Karanja ndurafatara ona mbeca tondu no kona milioni imwe milioni iyo ni gukwariria no ngwira ati ngugi
Ujire prophet umuthiro I feel so low heka project ndina ndirona mbeca ngwire ni tukuona mbeca kana ngwire how to get that money itikia ngai twitikie ngai na no it have ever happened to us ukanjira kai prophet mani ndiroire ndina project na ndiroerere iki ndiana kuria atiri uroereire igire ciake to ndamenyaga ngai uria wambiririe wira mwega ni kuri we ni ndana thingi na ngahanga mbeca from nowhere ngathinga cangithia TikTok kauga atiri muthuri tondu ni wira ngai araruta ri reke ndimutwarire ngiri ici 30k nikiaga project go hau ngahoya mitu bado tacigana ona gakwira ngui reke tuteithie no ko kaundu ko ni kwa atumire ndirikano ni ngai you don't know weru-ini hingo ciothe mundu eiki-ri ona Jesu Kristo hindi rambagwo muti-ini ri andu aria ahunirie 5,000 mariku matiari hau ti gutemaga ihenya ikaragiai mundu ringi ni tubataraga riri yani nginya riri ona kaba mangiagukire maiturane na andu aria angi moigaga ati mundu ucio ni mwega yes no ru andu ni guthi mathiaga they left andu aria matiaragia makahe andu aria oru mweke wa kunina ariega na no andu acio gakundia kanini na gakuga tikoro kari kanene ni haria kagaga riri mundu wa gu stop tungiaria maya ngai twaria maya ngai ri maiga maria ndaneka no makire uru uyu wanyita ugu kugia andu maruga ati mundu ucio ni wa ngai mundu ucio ni wa ngai mundu ucio ni wa ngai kugia andu ikwi maruga mundu ucio ni wa ngai na mundu maruga ni wa ngoma ndikuhota uru no ru andu they opt to support that ni undu mwe ni njikaga na ningwenda kwira my followers haha ona ni njikaga ri ni ngiona mundu online akihurwo ri ni kindu kia mbere nyamba akora atiri what if is my brother what if is your brother or a relative or a relative ri then je ndirahuthira no nguhuthira what is my father taru ona tuge atiriri ona ngwe wakaraja no ona na mistake ikone your son niguo ngimutiriti exactly what if is your brother ugo niguo ngimutiriti what is your cousin nema toru aithu maundu ma family ni tuikuhitha makinya maundu ma family muno but when it come to others you know you're the first person to take a stone when gwakiriria yungikwa ni muruguo kuhuragwo will you still kwehiga wikie taru ni aria mari mbere ngina gu post story makwa na kuhura ri ni andu rauna mundu ni andu wanateithia ngwa karaja undu mwenda kwira ni atiriri na ni ngwira maita maingi ri andu agu post ri acio tigana nao tondu ucio ni mawira mao ndira gusina akigira life akari ndari no horo there is nothing you can do about it tumenye ni atiriri undu ucio ri no ngai ndandogithitie ngai akurikane na gwikie mbere exactly so kindu kimwe ubati kumenya ni atiriri ngai na hinya na ona acio marakuhoya murekerari marekere tamakande marekire gwa ndakura atiriri from the bottom of my heart ndukimere moimire maririe kamera-ini uguo watwarirwo kamera-ini I don't know how to create in this scenario another scenario direnda ngo mundu aiko ni amenya maundu mumuthekire ti mama ndakiumire arie ndiru ni imire itari honidi I don't want to trade again I'm okay I'm okay I'm quite okay direnda kukira ndakira kira ondete ndigike warurumuke tondu ru ndingi atenga twathiaga magoti macio ngatwa no I'll go back. Jeremiah 29 yuga ate forget about the former things for I the Lord am doing a new thing. Niyo kone mara ndemarekere ni ndemarekeire kuma ngoro-ini yakwa tondu mothe nake nakindekeire na akanyumbira ngoro nene. I have no grudge ndire na grudge imagine mundu ainaga na vyombo cia 500 ukahura ndarama uria athekia ki uria mwanake so thank you tureke ni mbere ni ati nigukuhora ngai akuhe favor ni uhoire na makure makinyire na acio no tukumahoera nao ni ndu menjika ni atiriri ni no kuga mwathani we onani reke wendi wa ngai wikike mwathani we onani let your will to be done na ngai ndarikitie na ithui God is not until God says it's over andu no magwe ni athira na ndaka gukira ringi ngai acokia mwarahure ni kana ngai undu gamitie ti mundu kana kindu ni ngai undu gamitie mwenye ni ariga kinyanda ndorona gatani karoka ni na ngaigua ndina tondu riu taru ri calling yaku ri ni umemerekia nima iyo itio raini yaku na riu ohoro cio wa charity right riu tekete maundu macio mothe ri ndigwa ta wa achieve your goal na nitahunjite na itoete raini na itagocete ndigwa ta njikite undu riu kuna ndirathinga tungata wa Nyororo ndiratungata na Ikuru Sorai makanitha macio mari asirika kuothe mari okuo kana ciothe ciri okuo iri okuo riu nona andu acio ndigano gutikiagite some few ta 3 5
but you don't ndũngĩtindanĩrĩra no Ngai nĩegũgĩthiĩ akĩmateithia na ona marĩ ona kĩhoto nao kĩona Ngai no akũmonera kĩhoto. Otherwise the church are there, makanitha me hau nĩ twacokirie kanitha tũthomaga ibadas normal service gũtikĩrĩ na mbara icio nyingĩ gũcoka na gwĩ compromise nĩkĩ. Wa mbere ũtungate Ngai ũrĩa mũhonoku rĩu no njĩri tondũ we nĩ okire mũnabii niĩ ndiũĩ. Ũtungate Ngai no kĩmwende mũno makĩria. Amen. Na maũndũ mothe no mekwagĩra. Amina. Na maandĩko moigaga twende thũ citũ na tũrũgame na andũ othe na niĩ njugaga gũkũ twĩ very open na we mũndũ othe ũngĩenda gũka kũgĩa na rũgano gũkũ nĩ oke. Nĩ mũndũ very open nĩgetha andũ othe makorwo na equal opportunities na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Tũhe namba yaku ya thimũ tũrĩkĩrĩrie. Namba yako ya thimũ nĩ 0723661745. 0723661745. Yes. Nĩ gũtiga tũhoera. Ndigakũhoya. Ĩni. Sawa kĩtũhoera. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndoka mbere yaku Mwathani mĩaraho mĩega Ngai ndagũtĩa tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ tondũ we nĩwe Alpha na Omega, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Nĩ ndahoera mwĩroreri ũyũ witũ mũthamaki mwega mbere-inĩ yaku Jehova Ngai ndamũkomiti moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ ithe itũ mena ruo na angĩ makagera mbara nditũ, angĩ makagera mathĩna maingĩ Mwathani. We ũteithanagia Ngai, ũromateithia Ngai wa kĩgongona. Nĩ kũrĩ marũgamire na niĩ, angĩ makĩruta resources ciao Jehova, angĩ magĩka maũndũ marĩ manene mũno ite-expectaga no meke Jehova Ngai nĩgetha ndigakorwo thĩna-inĩ mũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova, twambĩtie na ngwa karanja Mwathani, rathima page ĩno Jehova Ngai, ũromĩhe favor amienderi maundu moru Mwathani ũgomane nao kũrĩa marĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Page ĩno ndĩgathira, ndĩkahuka na ndĩkagĩa na mathĩna tondũ we nĩ wambĩrĩirie kĩoneki gĩkĩ Jehova Ngai. Mwambĩrĩria wa wĩra mwega nĩwe Emmanuel. Tũrohithĩte ngũgĩ karanja Mwathani na page ĩno mũthamaki mwega na fans aya itũ matwendete aya me Kenya na nja ya Kenya Mwathani ndaria favor igũrũ rĩao. Rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mekuo bũrũri-inĩ mũthamaki mwega, ũteithie eroreri aitũ Jehova, ũmateithie na ũmambararie na ũmahotanĩre Mwathani, arĩa arwaru wĩtĩkĩre kũmahonia, arĩa mena macira Jehova wĩtĩkĩre kũmahotanĩra, arĩa Mwathani matarĩ mairo mahe maira ma kĩrathimo. Nĩ kũrĩ angĩ matwĩroragĩra menja ya bũrũri Mwathani, twaria favor igũrũ rĩao ta ũrĩa warathimire Ruth ndathire bũrũri wa Moabi, ũrathime andũ acio nĩgetha matikanainũke moko matheri Mwathani. Angĩ matirĩ maratathi, angĩ Mwathani matũraga mehithĩte tondũ matirĩ na residential papers mũthamaki. Twahoya mĩrango ĩhingũke. We speak gates and doors to open for them my Father. Marathime Ngai, mahe hinya wa mahoya, hinya wa Roho Mũtheru, magitĩre angĩ matigire family ciao, angĩ magitiga ciana ciao Kenya. Jehova mahege kĩndũ nĩgetha makahota gũtũma mbeca Kenya, nĩgetha makahota gũfeed family ciao mũthamaki. Angĩ mena aciari arwaru Jehova Ngai, twahoya mahoneria aciari, angĩ mena cancer, angĩ mena mĩrimũ mĩũru Mwathani ĩrĩaga mbeca mũthamaki, angĩ ithe witũ me kũndũ matamenyaga kũrĩa marĩ Mwathani, nĩ maturĩirwo nĩ mũtũrĩre mũthamaki, mateithagie na ũkamaiganaga. Nĩ kũrĩ ithe witũ andũ marenda ũmahe visa, mahe tondũ we nĩ ũheanaga mũthamaki. Twahoera andũ othe arĩa marerorera gĩbindi gĩkĩ Mwathani, mateithie no marathime Jehova Ngai. Ta ũrĩa ũnjĩkĩrĩte hinya no ũgatũma ndũgame ta thwariga ĩberu-inĩ mũthamaki mwega, nao mekĩre hinya mũthamaki. I share the same grace, I share the same favor upon their life. Aya nĩ arathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruma. Ũromahitha kũrĩa matangĩona, ndũkareke maheneke nĩ anabii a mathara, ndũkareke ithe witũ magakinya mũico marongorie Ngai ng'eni ta ũrĩa ũtũraga muo Jehova Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho because of restoration and give me another chance in this page my Father. Ngai witũ ũrothe ũromũkĩra ũgoci mũthamaki mwega. Maũndũ marĩa ũngĩra twarĩria andũ a Jehova, equip us, twĩkĩre material ma kũmera, twege maũndũ marĩa tũrĩmeraga mũthamaki mwega. Ndahoya Ngai ithe witũ, even the cameramen marathime no meke maũndũ mega. Jehova thengi tondũ wa project cia mĩako iria ngui akoretwo nacio mũthamaki, mũtũmĩre andũ a gũbandi project icio Jehova, pillars, destiny helpers, kũrĩa guothe marĩ Mwathani ũkamatũma ono muhe favor nigetha page ino gwekagwo advertisement nyingĩ mũthamaki. Thank you for Promito, thank you for Train Africa, thank you for the Fun Praise na iria ingĩ gũka mũthamaki thutha ũcio mũthamaki mwega Jehova. Nĩnjũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega, kambuni icio ũrocirathima, ũromatheremia, ũrotũma mamenyekane, marogĩa na ũtonga mũnene, mahithe kũrĩa matangĩhukio na kũrĩa matangĩninwo. Mũthamaki thengiũ Jehova tondũ nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesu na Roho kũhoya ta gũcokia ngatho. Thank you very much, asante sana. Mafans maku makoretwo makiuria kũrĩa ũkoretwo. Yes. Na ndĩakiuga nĩ ngũgwetha nĩgetha ũkĩaria mafans maku. Andũ no makwendete na makwendete. Na ona arĩa makona opinion in against you no andũ kĩndũ kĩrĩa wĩka, love all the people. I love all the people. Na maũndũ mothe no mekwagĩra. Nĩ tũmendete mũno nĩ tondũ barĩa magĩkorwo makĩrĩ ageni. TikTok data Prophet Peter K
Facebook Prophet Peter K, YouTube Prophet Peter K. Rĩtwa rĩu warĩandĩka nĩ gũkũrehera maũndũ macio mothe, thiũ follow, thiũ like, ona niĩ ngĩkũre na Ngai akũrathime. No ngĩkĩhe sadaka rĩ, githĩ to njega. Nĩ heanire? Nĩ heanire. Rĩu rĩ andũ betagwo tarĩ no marendia mĩgũnda na matina ũũ nĩ tũrahe na mũgũnda tũraraunchire kũrĩ gwĩtagwo Kanyonyo mena broti thaka ĩ. Tũgũthiĩ gũciona. Broti thaka mũno mũno mena broti thaka mũno mũno. Marendia atĩa? 350 na si handũ taũni-inĩ baithi mũndũ endaga gwaka cia broti kana kĩrĩ 350 warĩha cash warĩha mĩeri 3 ũkaheo 380 warĩha mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 420. Can you imagine ũguo nĩguo mahana. What a favor. So tuna broti njerũ mũno na twĩna cio na nĩ wega mũno aikorwo ndĩragĩa na opportunity ya kũgĩra broti gwa Trina Africa Properties Limited wĩtĩkĩre gũteng'era kuo na ihenya mũno tũrĩa kũngĩoteteka no hũrĩre CEO 0713642221 0713642221 ona wĩgĩre ka froti maũndũ makorwo me mega. Rĩu andũ a Phone Place ĩno yako no ma upgrade. Rĩu Phone Place rĩu hena kĩndũ kĩngĩ. Ĩno nĩ Nokia iria cia tene. Rĩu rĩ icio rĩ ĩyo nĩ ũte rĩu tondũ rĩu Nokia cia tene cigũgĩka atĩa rĩu no ciumaga by the way. Ndikireka rĩu wahũra ũkaigua ta ndĩrũra tondũ ndĩragamba. Ndĩgire bora kĩo ngĩgũtũrĩka kaiga atĩ mũndũ othe rĩambia kathate fire atĩ ũrathira na matatu agandarĩra mũtwe bwega. Ũĩ ndatie kũruma andũ he maũndũ mũndũ ageragĩra akarigwo nĩ njĩra. Nĩ wega tũmũgera atĩ some of us rĩ no wende na gũtwarithia ngari icio nene no kwĩna andũ angĩ mũno cokagĩra na gũkũ thutha. Exactly. Neguo? Ũmenye kwĩna andũ angĩ mũno aitũ matwetereire tũmateithie. Kwĩna andũ aitũra metereire yani no twende na gũtwarithia makari manene but ũgũtwarithia makari manene andũ arĩa angĩ makiraragira andũ anyu makiraragira. So we cover a lot of gaps. So Phone Place nĩ andũ ega mũno tũrahingũria kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Thĩrĩ ndĩra Phone Care. Phone Care nĩ kũrĩa gwa Phone Place. Wathi gwa Phone Place wathiĩ kuo ĩkorwo thimũ yaku rĩngĩ nĩ yathũka wagũra yathũka gĩcicio mouthpiece earpiece wathi gwa Phone Care magakororera maũndũ macio mothe na mena kaũndũ kega rĩu Phone Care Phone Place aĩkorwo mwĩ kambuni mwĩ corporate rĩngĩ no mwende Phone Place makamusupply indo icio ciothe. Imagine wathi gwa Phone Place ngira na agreement na kambuni mamũrehagĩra indo icio ciothe. Rĩu Phone Place nĩ makiupgrade aĩkorwo nĩ kwenda kũgũra speaker cia bluetooth aĩkorwo nĩ kwenda kũgũra tablet cia ciana indo cia gaming wathi gwa Phone Place maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. Aĩkorwo wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie within few hours tũgakorwo tũkũdropĩre product yaku. Aĩkorwo wĩ na kũu nja na kũngĩ within 24 hours maũndũ mothe magatuĩka moko mokinyĩire. Macereha Nairobi handũ tagwo Bazaar House hau ũguo first floor nĩ ũkorwo ũkĩmakinya na namba icio nĩ tũgwĩkagĩra hau ũguo na tũgũtige na andũ metagwo Marvel Hills. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twendaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Marvel Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Marvel Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ.
Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie muciĩ wa Thika, nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.